Thabarĩ yake ya gũtuĩka cibũ yambĩrĩirie mĩaka 11 mĩthiru kũrĩa Mumina Harun akoretwo agĩtungata ta mũnini wa cibũ wa lokeshoni nini ya Kono Ramatha. Na kumana na ũingĩ wa ciĩko cia kũruithia airĩtu na kũmahikithia kĩa hinya marĩ anini, wĩrutĩri wake harĩ kũhũrana na ciĩko ici nĩ ũtambũrĩtwo nĩ andũ a matũũra marĩa akoretwo agĩtungata nginyagia akahumbwo kĩraũni gĩa kũrũgamĩrĩra lokeshoni ya Saka. Na ile shukrani tumetoa, ile kitu ilikuwa tunagangania wamama wa, tunataka wasichana wasome, ni mambo kama hiyo hayo. Leo mama amepata kazi ya chief. Naomba viongozi wale ambao wako hapa wanipatie support, wanipatie support katika kazi yangu, tufanye kazi na wao, tuweke tofauti yetu ya kikabila ama mambo mengine kando, tufanye kazi pamoja, tuhakikishe ya kwamba jamii tumeendeleza jamii na tumeendeleza community kwa jumla. Nĩ igongona rĩrahumbĩtwo riri nĩ komishona wa kaunti ya Tana ya rũgongo Philip Soi akĩoya mweke ũyũ gũthingata macibũ gũteithĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra ciana ciothe cia ũkũrũ wa gũthiĩ cukuru thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ciagĩa na mweke wa gũthoma. Sasa wewe unakaa na mtoto wako nyumbani na serikali iko na pesa inataka kukusomeshea mtoto, wewe unapeleka mtoto achunge ngamia, kesho ndio huyo amekuwa mhalifu. Hivyo ndio tutashiriki katika maendeleo na kung'ang'ania nafasi za kazi ambazo zitatokea Kenya hii. Ihoya rĩake rĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na mũbango wa gwaka cikaro ithatũ cia kũhonokeria ciana cia airĩtu iria ciahikithio kĩa hinya kana iria ibangĩirwo kũruithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.